Ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa, oya baba, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa, oya baba, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Karibuni sana katika hii service ya hii siku ya pili, na tokwajia na gucokia ngatho. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwoka mbere yaku mathaa maya ma kĩroko tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte, ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, na ũgatũmenyerera matukũ mau mothe nginya tũgakinya Sunday ya mũico wa mwaka wa 2025. Nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ ũtũhete provisions, tũgakorwo tũmenyereire, ũtũrathimĩte, na tũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ tũngĩkũruta mahĩtia naguo nĩ ũrĩa twĩkĩte. Ona nginya service-inĩ nĩ tũrahoya Mwathani ũtũteithĩrĩrie gũtũrathima, ũtũtũmĩre Roho Mũtheru nĩguo atũtongorie na tũmenyerere, ona arĩa menjĩra Mwathani ũmahiũhahiũhie nĩguo tũrathimanĩrie hamwe, na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũkwanjia mahoya maitũ na rwĩmbo namba 10. Namba 10. Nĩtũinĩre Mwathani amunewe mũtugi, nĩ ũndũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, nowe wiki mũnene nĩainĩrwo nĩ andũ othe. Nowe Mwathani, nowe wakĩũmbire thĩ, nĩũndũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Indo ciothe imuoyo nĩwe mũtũria wacio, taiguire andũ ake atene, nĩũndũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ithuĩ na ithuĩ twathĩna nĩegũtũiguĩra thama, tũmũinĩre na ngoro ikenete, nĩũndũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tondũ ũcio Musa ndungata ĩyo ya Jehova agĩgĩkuĩra kũu bũrũri wa Moabi, o ta ũrĩa kiugo kĩa Jehova gĩatariĩ. Praise and worship. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, it is another day that the Lord has made. Na nĩ kanya kangĩ ga kũgoca Mwathani. Yes. Twanjie na kũhũra he. Sifa na utukufu. Oh, fafanyo kenaga hedere olagosho nele awe ubeide. Fafanyo kenaga hedere olagosho nele awe ubeide. Oh, fafanyo kenaga hedere olagosho nele awe ubeide. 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 Tugwitaga twethe nawe uri matu-ini na nĩ ũtũiguaga. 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 Waringira kĩama kana yagarigia andũ magĩkũmenya. Waringira kĩama kana yagarigia andũ magĩkũmenya. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Pigia Yesu makofi. Anastahili utukufu na sifa. Jesu utari murugorie ni mundu ni wendo wa magegania. Ngoro yakwa nirakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega gĩtondũ wa Mũhonokia. Wendo gũtũma mũndũ akue, ingĩũgerekania nathĩ. Wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Korwo nĩwe ũngĩka atĩa, mũndũ akwĩte nĩ tondũ waku, wega wake akwire na kĩriũka, na wendo wake arĩ o naguo. Ngoro
Nakendwa nĩakenaga ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonia. Pigia Yesu makofi, anastahili utukufu, sifa. Gocai Mwathani wa theru, utumeteiria iku mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wake. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wake. Ngiri na ngiri cionokio cikarĩire thĩinĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ, twambate na mwĩrĩ wake. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wake. Mwathani Jesũ ahonokirie ndundu yaremi na kararia, marakara matanakinya, tweherie ngarari na ũremi. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wake. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Nĩ ciaku Ngai, gĩkũgoca mũthamaki, nĩ ũrĩa Baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩ kũruta, rĩtĩkĩrĩke harĩwe, tondũ rĩtĩkĩrĩka, indo ciothe nĩ kũnena. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Rĩrĩa mũthiro ũkire, nĩwahithire muoyo ũyũ, ũkĩũtua matigari, nĩgetha ngũgocithagie, ndĩkũgocaga rũcinĩ, na ngũinĩre mĩaraho, ona riũa rĩgĩthũa, ona ũtukũ watumana. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ibia Mungu wako kidogo, anastahili kuchezewa. Wega muno Baba, Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũkinyithĩtie haha, amũkĩra kuma na
mahoya niwe ukinyithetie amokera kumona ngoci wi muthamaki bũrũri wa Juda komanda wa mbara wi muthamaki bũrũri wa Juda komanda wa mbara nũngĩrũgamana nawe atĩ mũgethi maneinya moko waku kwĩhotanĩria ũgaconorithia thũ ciaku nũngĩrũgamana nawe atĩ mũgethi maneinya moko waku kwĩhotanĩria ũgaconorithia thũ ciaku wĩ mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa mbara wĩ mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa mbara. Haleluya. Pigia Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Nitwagucokeria ngatho na gugutia muno Ngai witu wa matu-ini. Thengio Ngai ni mawiko maingi utwikiire. Ni wega Mwathani ni kugegia ngoro citu na utugi waku. Ni wega Ngai ona ni gutuhonia mirimu turarwarite mwaka ucio roka guthira. Ni wega Ngai ni kurua mbara citu mwaka ucio roka guthira. Ni twagutia Ngai. Amukira ngumo na ugoci. Thank you, guy. Ne dayo na
We give you glory. We give you honor, Lord. Thank you, Ngai, thayo na wendo waku. Thank you, Ngai, tha ciaku nyingi, na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ, na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ, na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, Ngai. Thank you, Thank you, Jesus. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa mũno, nĩ twakwambararia, nĩ twagũkumia we ũtũũraga tene na tene. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai wa igũrũ, kĩrĩkĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka ũyũ Mwathani. Tũkĩte Jehova Ngai na nĩgetha tũkũgathe, tũgũkumie na tũkũgoce Mwathani. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũtũkinyĩirie Mwathani. Ti tondũ wa hinya witũ Jehova Ngai gũkinya harĩa tũkinyĩte Mwathani, kuona kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka ũyũ Mwathani. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũkinyia Sunday ya mũico wa mwaka ũyũ Mwathani. Ithe tiwe tũrarĩ nawe mwaka-inĩ ũyũ tũkĩambĩrĩria. Ithe tiwe Mwathani ũratũkuire Jehova. Ithe tiwe Mwathani ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũkagera maũndũ-inĩ maritũ Jehova Ngai wa matu-inĩ na ũgatũhonokia. Mwathani tũkagera tũkarindanio Mwathani ũgatũhonokia Ngai. Ithe tiwe ũtũtirĩrĩte gĩthithi gĩaku Mwathani. Ithe tiwe ũtũhete muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakũgatha, nĩ twagũkumia Mwathani. Tũrauta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Ũrĩ mũtheru Jehova Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhonokia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrogocwo Ngai wa igũrũ. Ithe witũ ngoro citũ nĩ ciũrĩte gĩkeno mũno. Tũkĩmenya atĩ tiga nĩ hinya waku, tiga nĩ wega waku Mwathani ũtũkinyĩtie haha. Amwe aitũ Mwathani tũtingĩrĩho Jehova Ngai. Tiga Mwathani nĩ hinya waku ũtũkuĩte. Tiga Mwathani nĩ ũhoti waku Mwathani ũtũmenyereire. Tiga nĩ thakame yaku Mwathani ũtũrigicĩirie nayo Ngai. Ithe witũ ithuĩ tũtingĩtũũraga mahinda maya Mwathani. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho Jehova Ngai. Nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani tũgũkumia na tũkũgoce. Tukiugaga gũthera niwe Mwathani. Tukinyitanĩra na athuri arĩa 24. Ithe witũ matũraga maugaga wĩ mũtheru. Na ithuĩ Mwathani tũranyitanĩra tũrĩ ngwatanĩro. Tukiumbũraga atĩ wĩ mũtheru Mwathani. Ithe witũ ngoro ciitũ nĩ igegetio nĩ mawĩko maku. Ngoro ciitũ Mwathani nĩ tũkenetio nĩ tondũ wa gũtũkuĩra. Mahinda maya Mwathani tũraririkana ihinda rĩrĩ rĩa gũciarwo gwaku Mwathani. Ithe witũ ngoro ciitũ nĩ cinyihĩte mũno. Ithe witũ tũkiumbũraga atĩrĩrĩ Ngai wa igũrũ. Mwathani tũrenda ũciarwo thĩinĩ wa ngoro ciitũ Mwathani. Ithe witũ nĩgetha tũtũre tũkwendete na tũgũkenagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Tũkĩhera mehia na mahĩtia na mawaganu maitũ mothe Ngai. Ithe witũ tũngiuga tũtiĩhĩtie Mwathani no kwĩhenia tu.
ithe witũ no horo wa ma ndũrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Ithe witũ twahoya ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ Mwathani. Nĩ twĩkĩte mahĩtia tũkĩmenyaga ona mangĩ tũtekũmenya Mwathani. Ithe witũ we ũthuthuragia ngoro ona meciria. Twahoya Jehova Ngai tũnyihĩte mũno mbere yaku Ngai. Ũtũrekere na ũtũtherie mahinda-inĩ maya Mwathani. Twĩtũkĩra thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Reke Mwathani ĩtũtherie na nĩgetha hwaĩ-inĩ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũrute igongona rĩrĩ na mũtararĩko mwega Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, igongona rĩrĩ tũraruta tũkĩrĩkĩrĩria mwaka Mwathani, reke rĩkorwo rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Twathaithana na kũrĩ we Mwathani ũmũtherie na thakame yaku. Igongona rĩrĩa rĩkũruta hwaĩ-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, rĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũrahoya atĩrĩrĩ Jehova Ngai wa igũrũ, ũtũmbĩre ngoro citarĩ na gĩko Mwathani, na nĩgetha tũhote gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twagũthaitha ũtũmbĩre ngoro njega iria njororo ta nyama ithe witũ, na nĩgetha ũtonye thĩinĩ witũ, na nĩgetha ũtũre kuo Mwathani. Ngoro iria igũkorwo Mwathani no ũhote gũtũra tũgũkenagia na tũkũgocaga Mwathani. Ngoro cigũkũnyotera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihoya ritũ hwaĩ-inĩ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũmbĩre ngoro itarĩ na gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihoya rĩrĩa tũrahoya Mwathani tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ, tũmbĩre ngoro itarĩ na gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwenda gũgũtũrĩra Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũkenia Mwathani, tũkwenda gũtũra gwaku Mwathani, kuona ũtwĩtĩte na rĩtana Mwathani na tũke thĩinĩ wa ũtungata waku Ngai. Nĩ tũĩ bũrũri ũyũ ũiyũrĩte maũndũ maingĩ mũno. Ithuĩ ta ndungata ciaku Mwathani tũcemanĩtie na maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ bũrũri ũyũ Mwathani maratũgĩtĩra hinya, ona tũkaigua ta honokio witũ ũkũnyihanyiha, ona tũkaigua Mwathani ta tũkũrwo nĩ hinya. Ithe witũ no tũhoe kĩndũ kĩmwe kumana na kũrĩ o Mwathani, tũtũrie wega-inĩ waku Mwathani, ũtũmbĩire ngoro ĩtarĩ na gĩko, ngoro ĩrĩa ĩgũtũra ĩkũnyoteire Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtongorie na njĩra ciaku Mwathani, tũrigicĩrie na rũgiri rwaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahinda marĩa kanitha ũkĩrĩrĩtwo ũguo Mwathani, tũraumbũra atĩ no gũtũteithia tũrũgame na tũrahage wega waku Mwathani, na tũgocage o we ũtũraga tene na tene. Nĩ tondũ ithe witũ ũtũmbĩte na mũhiano waku, na nĩgetha tũkũgocage na tũgũkumagie na twĩkage ta wenda waku Mwathani. Nĩ twagũtĩa mũno Mwathani, nĩ tondũ no gũtwĩka ũguo. Mahinda maya Mwathani twaneana gĩgongona rĩrĩ tũraruta moko-inĩ maku Mwathani, twahoya ũtũtongorie, twahoya hinya wa Roho Mũtheru Mwathani ũthamake harĩa hatigarĩte Ngai. Reke Mwathani warĩrie ngoro citũ Mwathani. Nĩ wega Mwathani tondũ wa mũndũ wothe ũgũtungata, twamwambararia na kũrĩ we Jehova Ngai, na nĩgetha Mwathani ũtũtungatĩre ũrĩa ũkwenda. Twahotha ngoro citũ na kũrĩ we na nĩgetha ũtwarĩrie Mwathani, tũrute mwaka-inĩ ũyũ ũtanathira, tũtongorie Mwathani mwaka-inĩ ũyũ ũtanathira, twakena mwaka mwerũ Mwathani mwaka-inĩ ũyũ ũgĩthirĩrĩkĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twaneana bũrũri witũ na kũrĩ we. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũmba tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Twarũgama mbere yaku Jehova Ngai, o tũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ Mwathani tũngĩkarũgama mwanya-inĩ na tũkũhoe nĩ ũkahonia bũrũri witũ. Mwathani twaneana bũrũri witũ na kũrĩ we. Honia bũrũri ũyũ Mwathani nĩ tondũ wĩna hinya. Aria kiugo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani na no ũkũhona. Ciugo ciaku, kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ kiugo gĩaku kĩ hinya gũkĩra mahinya mangĩ mothe. Na nĩkĩo tũrehoka kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kiugo gĩaku Mwathani waria thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũkũhonia bũrũri witũ. Aria kiugo Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, na mĩciĩ itũ Mwathani nĩ ĩkũhona. Aria kiugo Mwathani thĩinĩ wa ciana citũ Ngai, na ciana citũ no ikũhona. Ithe ti ũratwĩrĩire atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ Ngai. Na rĩu Mwathani twarũgama mbere yaku Ngai,
tugitikia ati uthamaki uyu ni witu na ciana citu. We claim our children's, oh God, na nigetha moke thiini wa uthamaki uyu tugutungate Mwathani hamwe na ithuĩ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani tondu wa kanitha waku. Ithe witũ twarũgama mbere yaku Mwathani, tukihoya Ngai wa igũrũ ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra kanitha waku. Huhukanio na matharaita nĩ maikĩtio maroreretio kanitha waku, kanitha ũrĩa wagũrire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Na ithuĩ twarũgama mbere yaku Mwathani tukĩrũĩrĩra kanitha ũcio, atĩ kanitha waku Mwathani ndũkũrwo nĩ hinya. Kanitha waku no ũkũrũgama nama na Roho Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtiũ ũraugire atĩrĩrĩ Ngai, atĩ kanitha waku we nĩwe ũthurĩte, ti atĩ ũgũrĩtwo na thakame ya mũndũ, ti mũndũ ũmbĩte Ngai, no we Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩwe ũthurĩte kanitha waku. Kanitha waku nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahinya na maroho marĩa matũmĩtwo na nĩgetha mathararie kanitha waku Ngai, nĩ twamokĩrĩra tũrĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na matirĩ na hinya rĩngĩ, twamaikũrũkia thĩ wa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani we ndũrĩ na hinya, nĩ tondũ twĩhokete ũrĩa mũnene wa nene na ũrĩa wĩ na hinya gũkĩra mahinya mangĩ mothe. Rĩtwa rĩa Jesu tũrĩgwetaga we ũkainaina. Rĩtwa rĩu nĩrĩo twehoka, thakame ĩyo nĩyo twehoka, tukiumbũraga atĩrĩrĩ kanitha waku nĩ ũgũtũũra tene na tene nginya mũthenya wa kũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũhunjia ũrĩa ũtũgũtuhunjĩria, twamũneana na kũrĩ we Mwathani. Twahingũra ngoro citũ na kũrĩ we Ithe witũ, twetereire Mwathani atĩ nĩ ũkũmũhũthĩra, na ithuĩ no tũgũkũigua na no tũgũkuona nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarĩra metha mbere ya thũ citũ Ngai. Metha ĩyo no tũkũmĩrĩa, no tũkũmĩigua na no tũkũhũna, nĩ tondũ tũkũhũnio nĩ kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩa mũno na twakũgoca na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, twĩho mũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Jesus, you have been so good. Jesus, makana kisa. Yesu, mekwa mwema mno. Tuma appreciate wega our praise and worship. Nyondo wa gutongoria kipindi kiu na nituthiete wega. Ihinda riri ni ria kuhoera ciana na kumbura witikio na tugutongorio ni Elder Catherine. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Mtigakirie ihoru muno, Christmas ithito njega. Watoto harakisheni. Karibuni. Leo tuko na 2 boys. Nataka 2 boys. 2 boys. Boys. Leo nataka boys wasimamie. Boys. Boys hawaonekani. Hamuna memory verse ama song? Ni murakiona uria turathie. 2 girls. Wasichana wawili wakuje. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nani atatuongoza? Tusimame wazazi leo, watoto agani marite Christmas muno. Ginya gukariganira. Turugame tumbure uria twitikitie. Na Kikuyu. Nijitikitie Ngai mwene inya wothe, mubi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu. Washari mwiri twetagwo Mariam, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontius Pilato, akiamba muti iguru, agithikwo, agikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuria agaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene inya wothe, akauma kuu oke guku acirithia aria me. Na ningi ni njitikitie Roho Mutheru na guo kanitha mutheru mugathoriku na guo wiguano wa andu aria atheru na guo muoyo utagathira. Amen. Tufunge macho tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu, nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega, tũgĩgũtĩĩa na ningĩ tũkĩambararia wega waku. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũrehe ciana citũ thĩinĩ wa hekarũ yaku Ngai, na nĩguo Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmarathima na kũmahotanĩra Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ici nĩ ngerenwa watũheire Mwathani, na nĩguo Mwathani tũthiĩ na mbere na gũcitungata Mwathani ũtũtongoretie. Utuhete hinya na uge uria umanite na kuri we Ngai. Twamahoera kirathimo giaku Mwathani, twamahoera Mwathani wega waku uromaigana Jehova. Meririria mao Mwathani Ngai no ukamakinyaniria ni tondu wi Ngai munene. Tugagitia wega waku Ngai. Aya me haha ona aria matari haha Jehova, aria nini Mwathani ona aria akuru Mwathani, othe Jehova tukamarehe mbere-ini yaku Ngai, utuike wa kumarathima na kumeka wega. Naguo mubango moru wa mucukani iguru ria ciana citu Ngai, ni twaregana nake thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya Mwathani umagitire na thakame yaku Ngai, ona aria Mwathani Saitani arenda kwigocithia nao, ona aria Mwathani egocithitie nao Ngai, turauga aya Mwathani ni aku na ni akigongona, na ni ukumohora thiini wa ritwa ria Jesu. Aciari aria makoretwo na maithori ni tondu wa ciana ciao, Baba twakuhoya tugithie mwaka ungi Ngai, ati Mwathani
Mwathani nĩ ũkũmaninĩra maithori mao, nĩ ũkũmaninĩra Mwathani kĩeha kĩao Ngai, na ũmahe gĩkeno nĩ tondũ wa ciana ciao, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũkorwo Mwathani ũcirathimĩte. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana nao Mwathani, ona rĩu tũkĩharĩrĩria gũcoka cukuru Mwathani, tũrahoya wega waku ũrotũigana, kĩrĩa gĩtũbatarĩtie ithuĩ tũrĩ aciari Ngai, ona kũrĩ ciana ici citũ Ngai, tuĩka Mwathani mũtũhei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrakĩrekereria harĩ we Mwathani moko-inĩ mega, nĩ tondũ nĩ tũĩ twĩ moko-inĩ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Tuende kwa class. Leo hakuna class, kwa hivyo tutakaa hapa, si ndio? To appreciate ciana ona ko mari holiday mode. Hau hangĩ tũgũthiĩ ũhoro wa kũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwanjĩrĩrio nĩ Ebenezer District. Moimire. Number 102. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũgera njĩra ĩyo tũkehia mwaki-inĩ, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu mũhonokia. Jesu mwene niwe wa ma, niwe mũrũ wa Ngai, ũhoro wake ndũgathira, tondũ noguo mwega. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu mũhonokia. Jesu mwene niwe muoyo, arĩa mamwĩtĩkagia matikeyona tene, Ngai nĩamatũũragia. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu mũhonokia. Njĩra na mahona muoyo irĩ na ũngĩtiga we, nĩ mũnyagi na mũndwari na nĩ mũgata. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu mũhonokia. Tũkũgera njĩra yaku na tũiyũkie ndeto ciaku na tũiyũkie ndeto ciaku, Jesu mũhonokia. Ũcio ũngĩ nĩ Elder Kamau. Mwathani arogocwo, Jesu akumio. Ndĩrenda kũina rwĩmbo na rwa ibuku-inĩ, na
ona ũngĩnjĩkĩrĩra hau tondũ nĩ ngwenda mũndeithie tũkũina na inyuĩ 555 555 wakorwo wĩna kĩrĩa hau ũmenye wĩ ũmwe wakwa wa backup na nĩ nguga wenda CD ĩyo ũkĩnyone ndĩkwaga mũno ĩni na nĩho tũrĩ. Nikana kugakenge kaige nyumba ya ng'ombe ucio niwe muhonokia niwe muthamaki witu nitugwethi hariwe tumutue munene mutharama uyu ni uriku urateithania na ithe ucio niwe muhonokia niwe muthamaki witu nitugwethi hariwe tumutue munene uria mugerie muno emuhotu na keno ucio niwe muhonokia niwe muthamaki witu nitugwethi hariwe tumutue munene nuyu kurira murata wake akua ucio niwe muhonokia niwe muthamaki witu nitugwethi hariwe tumutue munene mugunda-ini utuku uria wina kehano ucio niwe muhonokia niwe muthamaki witu nitugwethi hariwe tumutue munene uyu no uranmoi mwembe muti iguru ucio niwe muhonokia niwe muthamaki witu nitugwethi hariwe tumutue munene noria wari ukirenu atoretie gikuo ucio niwe muhonokia niwe muthamaki witu nitugwethi hariwe tumutue munene riu munene ni uriku amano iguru ucio niwe muhonokia niwe muthamaki witu nitugwethi hariwe tumutue munene. Icio nĩ iria ciĩtagwo old is gold. Kwaya
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thengio kwaya nä gå tå hingä ra session ä yo. Rä u tå rorete ihinda rä a kå nyitwo ũgeni na kwanä ra maå ndå marä a me mbere itå nä our session clerk. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Baby Jesus is 4 years old, isn't it? So we continue to celebrate the birth of Christ, our Savior, and we thank God for that. Today, on behalf of the congregation and on behalf of the parish minister, nĩngũmũnyita ũgeni inyuothe mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo rũgame. Wewe ni mgeni umekuja kushiriki leo, tungeomba na kwa unyenyekevu usimame. Iwe yuge kũrĩa umĩte ndagĩka nini. Mwathani Jesu arogocwo. Njĩtagwo Lilian Wambui, thomaga kanitha wa PCA Ebenezer Church or Jororok Parish. Na nĩ honokete, nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Njũkĩte gũcerera ithe na nyina wa Kariuki, Elder Timothy nĩ my brother. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson Gitonga. Nimetoka Tharaka Nithi, niko huku tu kikazi na nitakuwa na shiriki na nyinyi. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Mureithi, nimetoka Meru na kuja kazi huku na tutakuwa tukishiriki pamoja. Mungu awabariki. Amaretwo njĩtagwo Samuel Njuguna wa Karũgũ. Niĩ ndĩ wa kanitha wa Pefa Nairobi Donholm. Tũkĩte gũcerera famĩlĩ citũ cikaraga mwena ũyũ. Thengio. Bwana Yesu asifiwe. Amaretwa naitwa Purity Wanjira, hata mimi tunashiriki Pefa Donholm. Tumekuja kusalimia familia. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Edwin Karũgũ. Ani ni mũcirika wa Pefa Church Donholm. Although my wife ni mũcirika gũkũ. Kono ndĩreciria ũrĩa agũthiĩ. Thank you. Mwathani Ngai aheo goci. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Veronica Waithira kana Mama Joy. Njũkĩte gũkũ kĩwĩra, thomaga kanitha wa KAG Naikuru. Ngai wa mũrathime. Thank you ageni aitũ, no tũmũrie mũrũgame rĩngĩ. Wageni wetu tusimame tena. Wageni tusimame. Twawakaribisha ndugu
watakuwa kiabudu pamoja na sisi, kina Mreithi na Gitonga, karibuni. Tukimaliza ibada tunaweza kutana kwa vestry ili tuweze kuchukua details. Wageni wetu wenye wametoka Donholm, asante sana kwa kuja, na nimesikia mzee atakuja hivi karibuni, si ni kweli? Lakini mkirudi Donholm, pereke salamu za na utukufu wa Yesu. Mutware ngeithi cia wendo wa Mwathani ni undu ni mwikire wega. Karibuni nyote. Let's appreciate them once more. No, tuna guest preacher, Evangelist Jenga. Let's also appreciate him. Karibu. Ebenezer District naone matutongoretie wega from the first service to second service na mararuta wira mwega. Let's appreciate Ebenezer District. Thank you. Nĩ gũtungata Mwathani na njĩra nene ũguo. Ngai wa muoyo mũrathime members a Ebenezer. Mũthenya wa 4th January 4th Ngai etukinyanĩria succession members nĩo magatongoria. Mũthenya ũcio nĩ tũrĩ na Thanksgiving nĩguo tũgakorwo tũgĩ climax Thanksgiving citũ nĩ ũndũ wa iheo iria tuhetwo cia Christmas, iheo iria tuhetwo cia kuona tugakorwo tuonete mwaka mweru, na service iyo no igakorwo tugicokia ngatho na ku dedicate ciana citu igicoka cukuru. Ni turi na crossover kesha muthenya wa Wednesday 31st na tugatongorio ni EVC no ithuothe turi karibishe. The crossover kesha ikanjĩrĩria 3 nginya rũcinĩ thinacara. Muthenya ũcio noguo parish theme ya 2026 igatuĩka launched. Koguo ithuothe tũrĩ karibishe tugi celebrate mwaka mweru. Nĩ tũrĩ na gũcokia ngatho, nĩ tũkoretwo tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Christmas is a continuous process. Wotarĩ ũroya bahasha nĩ ũkũneo na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mwaka mweru, na tũgacokia ngatho icio kana climax gwakorwo gwĩ 4th of January. Na muthenya ũcio no tukahoya na tucokie ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩtũkoretwo twĩna cio mĩeri 2 na tũmadedicate magicoka cukuru. Koguo 4th of January it was a special day for Thanksgiving, tugicokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe Mwathani atwĩkĩire. Nĩ kũrĩ na mũcemanio wa atongoria othe Saturday 10th. Atongoria othe a kanitha ũyũ Saturday 10th nĩmetĩtwo mũcemanio kuma thaa 2 na tukorio to purpose muthenya ucio nĩ tucemanie twarĩrĩrie maũndũ megiĩ kanitha ũyũ. Arĩa matahotire gũka seminar na gũtuĩka commissioned na nĩ mathurirwo ta atongoria nĩ mahetwo kamweke tarĩki 11 Sunday ya tarĩki 11 after the second service nĩguo wĩra ũcio ũkarutĩka. Okorwo ndwahotete gũka commissioning na ndwakire seminar nĩ ũrorio ũheane rĩtwa through the elder district. Nĩ tũrĩ na kĩama kĩa mabata gĩgakorwo gĩ 25th January thaa 8:30. Arĩa mena mabataro matiganĩte pastoral needs nĩ makũrio mone elders before muthenya ũcio. Nĩ twarĩ na youth project kũrĩa twarutaga mbeca nĩ ũndũ wa gũsupport kũgũra instrument ona improve on our sound system. Tugacokia ngatho kũrĩ members nĩ mahotire kũraise 2.2. Target was 2.5. Kuri district itahotire gukinyia kariko karia kwarĩkanĩirwo. Koguo district iria itahotire gukinyia kiriko kiu kana kariko kau no ma extendeirwo time, nĩ mahetwo more time nginya mwisho wa January 2026. Na district icio nĩ Bethany, members a Bethany mũrĩo ona gatĩna mũtigĩtie nĩ kaindicatĩtwo hau: Riverside, Reri, Berea, El Shaddai, Canaan, Bethel, Tumaini na Zion. Koguo mathiũ makĩharagĩria nĩgetha gũkinyĩra mwisho wa January Ngai atũteithia marĩkie target iyo mahetwo. District fellowship nĩ tũkarisume 14th of January na ithuothe tũkaũka gĩikaro gũkũ nĩgetha tũhingĩre fellowship cia district. TE graduation nĩ ĩrĩa yabangĩtwo 21st of December nĩ yahaĩricirwo na ĩgakorwo second Sunday of January, that is probably 11th of January for the adult TE. Now teens TE graduation yao igekĩka harĩa magakorwo magĩthiĩra mid-term break.
no tũrorio tũthiĩ na mbere na mahoya nĩ ũndũ wa this Christmas season na festive season nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ makĩagagĩrĩra. Nĩ tũkũmenyithio cukuru witũ wa Shakaina Presbyterian nĩ mararĩ na results njega, marakinyirie mean ya 61.4 out of 72 points. Let's appreciate na ciana inyanya 8 students nĩ mararĩ na EE1 nĩyo exceeding expectation 1 na ciana 16 exceeding expectation 2 na ciana 3 meeting expectation 1. Koguo ni good performance and we thank God. Na chairman haha, chairman wa cukuru kigeithia ndugu on behalf of the school. Let's appreciate the board. Tũgagĩcokia ngatho nĩ performance ĩyo, na nĩ kũrĩ aciari maroria kana no kũhingũrwo cukuru wa senior school. Mĩbango ĩkĩrĩ oho, Ngai atũhingũrĩra njĩra nĩ gũkũhingũrwo senior school, koguo acio mere na thĩna maroria ciũria icio, mĩbango ĩkĩrĩ oho, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Parish minister nĩ atũmanĩre ngeithi ciake. He traveled and he will be back on Tuesday. Nĩ mwaciamũkĩra? Asanti. Nĩ tũrĩ na family ĩmwe ĩracakaya, family ya kuma kũrĩa kwa Tumaini district, nĩ family ya Duncan Kimani Kamande. Mamu wa Mrs. nĩ ahurũkĩte, nĩwe Naomi Wanjirũ Muigai, na nĩ tũmenyithĩtio mũthenya wa mathiko nĩ Saturday tarĩki 3, na nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũndũ gũgwĩtwo Elementaita, gĩcagi gĩtagwo kĩa Njoya. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoya na family ĩyo na tũmanyitĩrĩre na tũkamenyithio atĩ nĩ gũbangĩtwo fellowship nĩgetha tũnyitanĩre nao mũthenya wa Tuesday 30th kũu kwao mũciĩ. Macio nĩ mũtuma namo, Ngai wa muoyo mũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na service. Tũmũ appreciate wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta iheo citũ, ngatho na tithe, na tũgũtongorio nĩ Elder Dani. Merry Christmas. Merry Christmas nĩ season ĩratũtwara wega na nĩ ĩratũririkania nĩ end of the year, na nĩguo tũgĩcoka gũtongeria Ngai ngatho. In the first service tũkwĩragwo count your blessings. Koguo rĩrĩa ũraigua Merry Christmas, you are counting your blessings from January to December. Koguo deacons moke nĩguo tũcokerie Ngai ngatho na iheo iria Ngai atũhete, na twĩke na ihenya mathaa nĩ maratũtengeria. Deacons na wana kwanyu gũtirĩ na deacon, any member can come. Na muharakishe please. Na twĩna family wetigĩtwo ya the commanders nĩ tũgũkĩenda kĩondo kĩa Mercy Basket. Rusekerie tũereo Mercy Basket rĩngĩ please, ndũkanoge. Bethlehem, El Shaddai, Zion, El Shaddai, Bethsaida, Zion. Any member from Bethsaida? Any member from Zion? Masekeria nĩ wanyitĩte kĩu kĩa Mercy Basket nĩ ũndũ wa family ĩyo ya Wakamande njigĩtwo nĩguo tũgĩkie iheo citũ. Twambĩrĩrie mwena ũyũ tũrĩrie na kwaya. We start mwena ũrĩa. Let's
Aria mena tithe no moke. Ona Thanksgiving ukikorwo winayo no urehe. Ona kiugaga climate ni on Sunday. Nituge mundu ungiturehera ciondo kuri iguru please. Kuri andu mangiturehera ciondo iria ci iguru na haraka please. Wakorwo wina tithe na offering no the tithes na Thanksgiving no uke niguo tuhoe hamwe. Twetereire ciondo cia iguru cikurukio. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwacokia ngatho Ngai ithe witũ nĩ gũkena tũrakena tũkĩona mũico wa mwaka wa 2025. Ngai witũ tũgakena atĩ nĩ tuona kiumia kĩa mũico Mwathani, tũgagũkenera Mwathani tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mwaka ũcio wothe Ngai, na tukona ona nĩ ũtũrehire nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũkĩririkana gũgũcokeria ngatho na gũkũinĩra na gũkũgoca. Ona rĩu wacoka gũtũhe iheo iria tũkũrehe Mwathani, tweka ũyũ o ta ũrĩa twathĩte Mwathani atĩ tũtigokage moko matheri, na Ngai ithe witũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrathima kũrĩ andũ marehe taithi ciao Mwathani o ta ũrĩa twathĩte Ngai. Mwathani thiĩ na mbere na kũmakũmĩra Mwathani ona memenyi Jehova mwega, na nĩ tũĩ ithuothe nĩ ũgũtũrathima. Ona acio marehete Thanksgiving nĩ kũririkana nĩ ũmekĩte maũndũ mega. Ngai ithe witũ nĩ thengiũ tondũ nĩ ũgũtũrathima. Ona tũgĩ continue as we climax on Sunday, tũramenya Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Indo ici twarehe Mwathani nĩ ũndũ wa wĩra waku, ciroraramia kiugo gĩaku Mwathani, na cirute mawĩra marĩa ciathĩrĩirio Mwathani mwega. Ona tũkĩ approach next year Ngai nĩ tũramenya no ũgũthiĩ na mbere na gũtũ provide as you have always done. Nĩ tũĩ economy ndĩkoretwo ĩ njega Mwathani yakinya bũrũri witũ, no we Mwathani yaku ya igũrũ ndĩthũkaga, na nĩkĩo tũ provideaga each and every time that we come. Twacokia ngatho na twenyihia na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku na mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you Elder, nĩguo tũmũ appreciate nĩguo tũtongoria session ĩyo ya iheo wega ũguo. Rĩu tũgũkĩra ki tũigue mathomo na moimĩte ibuku rĩmwe gũcokerithia Maathani 34. Mũthomi wa ithauma rĩa mbere egũthoma kuma mũhari wa mbere nginya wetandatũ na nĩ Nancy Wanyoike, nake ithauma rĩa kerĩ rĩthomwo kuma hau 7 nginya kũrĩkia 12 na nĩ Nelson Mwangi. Mwathani aheo goci kanitha. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya tũigue tũgĩthoma ciugo cia mbuku ya Ngai theru gũcokerithia Maathani, na nĩ tũgũthoma 34 from 1 to 6. Nyambe njuge ndĩ mũhonoku, Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Rekei tũthome. Thutha wa ũguo Musa akĩambata kĩrĩma kĩa Nebo, oimĩte werũ ũrĩa mwaraganu wa Moabi, agĩkinya o gacũmbĩrĩ ka Pisiga karĩa kang'etheire Jeriko. Nake Jehova akĩmuonia bũrũri wothe wa Gileadi o nginya Dani na Naftali guothe, ona bũrũri wothe wa Efraim na Manase, ona bũrũri wothe wa Juda o nginya iria
iria-inĩ rĩa mwena wa ithũĩro, ona akĩmuonia bũrũri wa gũthini, ona werũ wa kĩanda kĩa Jeriko, itũũra rĩrĩa rĩtagwo itũũra rĩa mĩkĩndũ, o nginya Soaru. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, kũrĩa nĩkuo bũrũri ũrĩa nderĩire Ibrahimu na Isaka ona Jakubu na mwĩhĩtwa ngiuga ũũ, ũcio nĩguo ngahe mbeũ yaku. Bũrũri ũcio-rĩ, nĩndareka ũwĩonere na maitho maku, no ndũkaringa kuo. Tondũ ũcio Musa ndungata ĩyo ya Jehova agĩũkĩra kũu, o kũu bũrũri wa Moabi, o ta ũrĩa kiugo kĩa Jehova gĩatariĩ. Nake akĩmũthika, reke tũcokere 5. Tondũ ũcio Musa ndungata ĩyo ya Jehova agĩkuĩra kũu, o kũu bũrũri wa Moabi, o ta ũrĩa kiugo kĩa Jehova gĩatariĩ. Nake akĩmũthika gĩtuamba-inĩ kĩrĩa kĩng'etheire Bethi-Peoru, o kũu bũrũri wa Moabu, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wamenya harĩa mbĩrĩra yake ĩrĩ ona ũmũthĩ, na injili inaendelea. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kiugo nĩ gĩgũthiĩ na mbere, tũrutie hau mũgwanja nginya kũrĩkia. Ngai tũthome akorwo nĩ muonete. Nake Musa agĩkua aninĩte mĩaka 120, na maitho make matiyũrĩte, kana hinya wake wa mwĩrĩ ũkanyihanyiha. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩrĩra Musa o kũu werũ-inĩ ũcio mwaraganu wa Moabi matukũ 30, namo matukũ macio ma kũrĩrĩra Musa magĩthira. Nake Joshua wa Nuni agĩkorwo nĩaiyũrĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ, nĩ ũndũ Musa nĩamũigĩrĩire moko, nacio ciana cia Isiraeli ikĩmũigua, nake igĩka o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo. Na rĩrĩ, kũu Isiraeli kuma ihinda rĩu gũtigana gũcoka kũgĩa mũnabii ũngĩ ũtariĩ ta Musa, ũrĩa Jehova mamenyanĩte nake na ũndũ wa kuonana ũthiũ na ũthiũ. Ningĩ gũtigana kũgĩa ũngĩ take ũhoro-inĩ wa kũringa ciama, ona gwĩka maũndũ ma kũgegania marĩa Jehova atũmĩte ageke kũu bũrũri wa Misiri harĩ Firaũni na ndungata ciake ciothe, ona bũrũri wake wothe. 12 na nĩyo ya kũrĩkia. Ona maũndũ-inĩ marĩa mekagwo na guoko kwa hinya, ona maũndũ manene ma kũguoyohania marĩa mothe mekirwo nĩ Musa, akĩonagwo nĩ andũ othe a Isiraeli. Ngai arathime ciugo ciake, ndathoma ndĩ mũhonoku. Tũmahũrĩre rũhĩ nĩ gũthomera wega ũguo. Na rĩu tũkũrũgama na igũrũ, tũharĩrie ngoro citũ na kũina rwĩmbo namba 300 iria njerũ, na 234 iria ngũrũ. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ, tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ, no Jesũ arĩ ho. Rũgendo nĩ rwega, tũtwaranĩte gĩkeno. Aca ĩyo ti njĩra
nĩguo twoiga Mwathani rũgendo rwaraiha nĩtũragwo nĩ hinya na tũkanoga tũgatithia tũgacoka na thutha ta iguoya nowe Ngai nĩ ũtũteithagia no nĩ ũndũ ũmwe tũkenaga nĩ kũmenya atĩ hĩndĩ nĩ ĩgakinya twambate igũrũ tũgatũre harĩa Mwathani Jesũ wagĩire kiuma gũkũ thĩ waigire wathiĩ gũtũthondekera handũ na gũtangĩrĩ ũguo ũngĩrĩ gũtwĩra Mwathani tweneana moko-inĩ maku twahoya kũrĩkĩrĩria wega tũteithie Mwathani. Help us Jehovah God to finish well. Tũteithie tu Mwathani nigetha tũrĩkĩrĩrie tondũ maandĩko moigaga kĩrĩkĩrĩrio kĩa ndeto ciothe nĩ kĩrĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria. Rũgendo rũrũ tũkĩambĩrĩria Mwathani nĩ warĩ hamwe na ithuĩ na tũrĩ gatagatĩ-inĩ no ũkoretwo rĩ Ngai. Onokorwo nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ hinya wa njara yaku nĩ ũtũnyitĩrĩire no kareka tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani twahoya kũrĩkia wega twahoya gwĩteithĩrio nĩ Ngai na nĩgetha Mwathani tũgatuĩka ta ũrĩa wendaga. Eheria roho wothe ũrĩa ũngĩtũgirania na gĩikaro kĩrĩa watũthondekeire, roho wa kũmia ngoro, roho wa mwĩtĩo, roho wa kũnyeta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhe ngoro Mwathani o ta ũrĩa tũkũhoire ĩtarĩ na gĩko. Create in us a new heart. Na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ha kũhurũka. Twanyihia moko-inĩ maku nĩgetha ũtwarĩrie. Roho Mũtheru nyita gĩikaro gĩkĩ mĩgwate na wĩonanie na njĩra nene. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia kanitha wothe nĩ uge amen. Amen, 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 amen. Nĩngwenda kũmũgeithia kiumia gĩkĩ kĩa mũico wa mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩmũgeithie ndĩmũrie Merry Christmas. Merry Christmas again. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Evangelist Fred Jenga na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na nĩ tondũ ndĩramenya andũ marĩ o mood-inĩ ya thigũkũ na kũrĩ na andũ megũkũ na mena ageni mũciĩ na angĩ nĩ mahĩndĩ marorete kĩbindi kĩa Lala Salama. Ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ ũngĩkona mũciĩ mũtwe warutwo wa ng'ondu ũracamũrĩtwo na mathagiro na ũcoke wone kĩnya kĩrĩa kĩrokĩte na ũcũrũ na tata wa kuma Kamae nĩ kĩainamio, ũmenye nĩ twahinga page ya thigũkũ. Ũmenye rĩu thigũkũ nĩ kĩbindi kĩa Lala Salama. Na tondũ kũrĩa na kũnyua nĩ igathira no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũraga muoyo, nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩa kũgĩa na kiugo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Andũ nĩ mathiĩ na mbere gũkenanĩra thigũkũ, andũ nĩ matugane, andũ nĩ mamenyanĩrĩre nĩ tondũ 2026 nĩ gũka na no tũkũmĩtobora na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndirenda kwaria ihinda inene tondũ nĩ ndĩrona mathaa harĩa makinyĩte na nĩ kũrĩ na ithomo nyingĩ cigũka tũngĩkahinga mwaka na nginya mũrũgio wa mwaka, no mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani araheire kiugo kĩu twathoma thĩinĩ wa mbuku ya gũcokerithia Maathani 34 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere. Chapter ĩyo ti nene, thiĩ wĩthomere na ũcokere na nĩ ũkũigua ũrĩa gwagĩthire. Title ya message yakwa nĩ araho ya ũmũthĩ, ndĩrenda kuga ĩraiga atĩrĩrĩ, it is good to finish well. Mũtinanyita atĩ nĩ wega kũrĩkĩrĩria na wega. Twathoma twaigua nĩ ngwenda mũndũ wa screen tũtware ithoma-inĩ na arua nĩgetha twarie maũndũ maigana ũna tũcoke tũhoe na nĩgetha tuohorane. Tũtware ithoma-inĩ media, take us to the readings, our media, so that we can tuthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, tiga gũtũhe rwĩmbo tũhe ithoma. Thutha wa ũguo Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Nebo, oimĩte werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Moabi,
agikinya gacumbiri kamũtaragĩthoma nani agĩkinya gacumbĩrĩ gake ka Pisiga karĩa kang'etheire Jeriko, nake Jehova akĩmuonia bũrũri wothe ũrĩa warĩ wa Gileadi o nginya wa Dani na wa Manase, ona akĩmuonia bũrũri wa Guthini ona werũ ũrĩa wĩ kĩanda kĩa Jeriko, itũũra rĩrĩa rĩtagwo itũũra rĩa mĩkĩndũ o nginya Zoaru. Ndĩna subtitle ya kĩhunjio gĩkĩ gĩakwa ĩroiga atĩrĩrĩ, standing against the spirit of Pisiga, atĩ kũrũgama na kũregana na roho wa Pisiga. Pisiga nĩ kĩ? Pisiga maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nĩ gacumbĩrĩ kana nĩ ta Peak ũrĩa Mount Kenya. Niĩ nĩ njikarĩte na Rumoro, na Rumoro gwakĩa mũndũ aroragĩra kĩrĩma kĩa Mount Kenya ũgakĩona gĩgĩtheru mũno, ona Kilimanjaro no ndĩkĩũĩ. Na Pisiga rĩ nĩ gacumbĩrĩ kamwe ta ũrĩa twathomaga tũkaigua gaka getagwo Lenana, gaka getagwo Batiani, gacumbĩrĩ kamwe ga kĩrĩma kĩa Nebo rĩ getagwo Pisiga. Hau nĩho Jehova Ngai atwarire Musa akĩmũrũgamia. No ũndũ ũrĩa nyonaga wĩ mũkari mũno nĩ atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe werire Musa ambata kĩrĩma-inĩ, ti ũgĩre maathani tondũ wanoka kũgĩra maathani, wanoka kĩrĩma-inĩ twaranĩrĩria one on one, no erire Musa ambata kĩrĩma-inĩ nĩgetha ngũrage ũkue ũtungata waku ũkinye mũthia. Na ithoma rĩrĩ tũgĩũka kũrĩkia rĩ, he maũndũ ingĩenda kanitha wa Mwathani ũthiĩ ũkĩrutaga, wone atĩrĩrĩ, nĩma rũgendo-inĩ rũrũ kaba kwĩneana kũrĩ Ngai nĩgetha tũkarĩkia wega. Nĩ tondũ ũtungata na maũndũ marĩa mothe twĩkaga no mage gũgatũteithia mũthenya wa ũru, tũteithio tu no kwĩhoka na gwĩtigĩra Ngai. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa othe manatũũra muoyo gũtirĩ mũndũ warĩ mũhoreri ta Musa. Na thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai anaitũrũrĩra ũtungata, aya angĩ a Jeremia, a Joshua, andũ arĩa Ngai anahũthĩra, andũ aya marathaga ũhoro macigo, maiguĩte ndũmĩrĩri kuma kũrĩ anabii, no haha Ngai araiga atĩrĩrĩ, Musa twaragia nake one on one. Na rĩu ũyũ rĩ nĩwe Ngai wa Isiraeli atakĩrĩma-inĩ amũrage na amwĩre atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri ũrĩa ndakwĩrĩire wa Kaanani rĩ kinyanga gacumbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Pisiga. Bũrũri ũrĩa ndakwĩrĩire nĩguo ũrĩkũ? Nĩguo ũrĩa kũrĩa kwĩna mĩthabibũ, kũrĩa kwĩna mĩkomanga, kũrĩa kwĩna mĩtamaiyũ, bũrũri ũrĩa ũthereraga iria na maĩ na ũkĩ, bũrũri ũrĩa nĩguo ndakwĩrĩire. No werĩ ndũkaũtonya, ũkuona na maitho. Nduge nĩ twarega. Nĩ twarega. Musa nĩ akĩgũire kĩgerio na akĩdisqualifywo nĩ Ngai, no andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ tũrĩ na mũteteri, thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega kwĩ ya Habili ĩraiga atĩrĩrĩ, ona andũ aya matarĩ hinya rĩ, ona andũ aya magĩtindĩkagwo makagwa rĩ, Mwathani aratwarĩrĩria akaiga atĩrĩrĩ, no twĩtorania, Mwathani arogocwo. Musa mũndũ matwaranĩte na Ngai ũguo nĩ atuĩka disqualified, nerwo bũrũri ũrĩa ndũkaũtonya, no kwĩrorera ũgwĩka atĩa? Ũkũwĩrorera. Ona ithuĩ andũ a Ngai, ona ithuĩ andũ a kanitha, na nĩngwenda nyihanyihĩrio maiki ĩno tondũ nĩnyanagĩrĩra andũ matige gwatũrwo matũ, nyihanyihĩria nĩgetha ĩtige kũgĩa na eko ĩyo nene. Thengio. Musa akĩrwo bũrũri ũrĩa rĩ no kũwĩrorera, ũkũwĩrorera, no we ndũgakinya. Na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ andũ a Ngai nĩ kũrĩ maũndũ Shaitani atũmaga tũmonaga ona maitho makĩhĩtũka. We ndũĩ marĩa wanona makĩhĩtũka na maitho? Ũkona maũndũ no kũhĩtũka mareka atĩa?
marahituka ciana igathoma ikagia na digiri ciaku gutire kindu ta kiu ciana igathoma ikagia na mawira na kuno makitaimu mareka maundu macio mothe all those shortcomings njukira kumwira atiriri kanitha wa Mukuyu ati Ngai ni aroka gutwiteithiria Ngai ni aroka gutuma maria mekuraya maria twerirwo tukonaga na maitho yona ndiraiguira nyimbo cia mihoni makiina makiuga ati utakura kwa macho hapana sio sisi ithuere tutiria kuria na maitho kwa itonga gugithinjwo ona gwitukura ona okorwo no mbuku mutuacurio na tugane Jesu tuonekeirio mwathani arogocwo ni tondu riri wira wa maitho thiini wa thamaki wa Ngai ti muiganu mandiko maraiga witikio tari na ciiko ni muthatu Ngai arenda gutukinyia bururi uria atwitiire thiini wa ritwa ria Jesu niki giatumire Musa Ngai amugirie gutonya bururi wa kiraniro ni tondu wa andu aya orona aya nio matumire ndungata ya Ngai yari na hinya mundu ari na roho mundu aheagwo ndumiriri ni Ngai akaigua na matutoguo turaraniria ndagatonya bururi wa kiraniro ni andu matumire ndirenda gukwira atiriri mwari na muru wa ithe witu rugendo-ini ruru rwa matu-ini ri wimenyerere ciana cia kirindi wimenyerere andu acio muikaranagia nao wimenyerere andu aria muthomaga nao tondu acio ni thũ cia mbere cia witikio waku Musa agikuua wira wa Ngai na agikuua Israeli tari we wa mombire ona gugikinya handu akiuria mwathani atiriri kari nie ndatumire andu aya magio mahu ni mimi walivanifanya watungike mimba akirwo ni mwathani tigana nao aya ngunina njoke ngumbire andu angi Musa akiona ngati hega akimwira Ngai ndukamorage koguo Musa ni magianire muno na kirindi ni undu wa kunegenerwo andu mataraiganira andu marenda kumucokia na thutha na nĩ mahotanire tondu muthenya wa muico Musa bururi awiroreire na maitho ndakinyire na maguru make hari andu aya Ngai ri ndirenda kumurathira atiriri no tugakinya kwa baba ni ungiraiga ameni no tugakinya ona mihinga ona mikuri ona njira ya hingwo ithue ni tugutwikania ni undu wa Ngai uria watwitire thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa muturire uria tuturaga ni kuri na roho wa pisiga wa gutuma maundu matuhitukage tuikarite oro uguo no riu ndirenda kuga atiriri o ciana cia Israeli ciarirwo thiini wa ibuku riri twathoma thiini wa Deuteronomy makirwo atiriri ihinda riria muthiururukite kirima giki kia Mount Horeb the time you have gone round this mountain is enough ihinda riria thiururukite kirima kiu giaku ukiinaga thina ukiugaga titani engiaga ni riiganu riu mwathani araiga atiriri it is time to break the camp and proceed ni ihinda ria gutharia kahema kau utuire gakakuni tondu andu angi maturaga mainaga thina na ndirenda kucanura andu a kanitha ni mere atiriri nuguo noguo winaga thina ni ukuinanga ndeciragia ni andu no mandeithie ni kumainira thina wakwa matiandeithirie ona mukuru wakwa maimi aturaga inaga na ni mundu mwandike ni thirikari no ugikinya gwake rwimbo ruria kuyaga ni kwina mathina ati ona kimbembe irorete kuma gutire na kimera mutumia ucio ndari wega ona mwaragia no riri mandiko maigaga faith comes by hearing na ni undu wa kuigua ri kiundu kiu gia thina gikiyumba gwitu nie ndikarimira ngoma ya thina ndikamithikirira ya thina nie ndikathikirira gutura ganaga Jehova Ngai uria wikaga maundu manene ni tondu mandiko maraiga atiriri ona aria magwite ri ni moige ithue ni tukirite ona aria matari na hinya ri Bible yugaga that the weak say that they are strong in the Lord. Hallelujah. No we ndiwe kana ni andu matigakuhoe kana ni andu matigagwike atia mundu we no tongata ndungu no thina rekei tutige no ni kwigitira ni kwiyakira karuthingo mundu murathime ta eroda murata wakwa ukaigua no karuthingo aria yakira tutiguthathaia thina ringi tukuga atiriri turi arathime
Sisi sio yule wa mbegu ya kuangalia na macho ati tutakula na hapana. Sisi ni watu wa kumiliki kwenye nje ya ahadi na twegwatire bũrũri tũrĩage mĩthabibũ na mĩkomanga tondũ ona ithuĩ tũrĩ a Ngai. Mwathani arogocwo. No rĩu rĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũtũcokagia na thutha mũno. Nĩ njũĩ mwaka ũyũ hau tũkinyĩte kũrĩ mũndũ wahĩngirwo kanitha ũyũ na ndokaga. Nĩ ndĩraria ma. Nĩ kũrĩ mũndũ watũrũmĩrĩire Gideon mweri wa mbere wega mũno, no rĩu ndokaga ngwatanĩro ya Gideon tondũ nĩ ahĩngirwo nĩ ciana cia kĩrĩndĩ. Kwĩ andũ mahetwo itĩ thĩinĩ wa IVC no mũthĩ ũyũ matiũkaga nĩ tondũ nĩ mahĩngirwo nĩ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũkristiano, wĩmenyagĩrĩrei andũ nĩguo Jesũ oigire. Akiuga nĩ ndambata igũrũ no inyuĩ-rĩ ndamũrekia ta ng'ondu thĩinĩ wa njũĩ iria ndĩani. No ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei andũ nĩ kũmona monaga the human spirit. Na ndĩrakwĩra aya gũtirĩ ũndũ ũngĩmeka wega Eroda makaga gũkwambithia mũtĩ igũrũ mũthenya wa kinya wa kwambwo. Maringĩirwo ciama nĩ Jesũ, makĩhonerio cionje, magĩkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ, makĩheo mĩgate werũ-inĩ, no rĩrĩa gwakinyire nĩ kwambwo mũtĩ igũrũ makiuga tuohorere Baraba. Aya tũhunjagĩria nĩega mũno, Ngai nĩ akamahe muoyo, no ũkĩhunjia-rĩ usigie megecana kwa hawa watu. Thikĩrĩria ũrĩa wagwĩtire. Aya korwo nĩo ndathikagĩrĩria ingĩagũire mwaka wa 2000. No Mwathani-rĩ nĩ andũragia nĩ ũndũ wa hinya wake. Na wona ndathoma Musa harĩa ahĩtanĩirie makinya-rĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai ũrĩa ũtacenjagia, ũrĩa maandĩko maigaga he is yesterday, today and forevermore. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũngĩ Mwathani ekũndirikanagia ndĩmwĩre ũhoro wake, mũndũ wetagwo Saũlũ mũrũ wa Kisu. Maandĩko moigaga Saũlũ agĩtuo mũthamaki nĩ Jehova we mwenyewe. Tondũ andũ a Isiraeli nĩ andũ a kũraramika, mbeũ ĩno nĩ ya kũraramika, nĩ andũ a kũnuguna. Makiuga nĩ kĩgĩgiragia Isiraeli tũgĩe na athamaki a gũtũthamakagĩra ta mbarĩ ya Moabi, ta Ahiti na Jebusi, ndũrĩrĩ iria itũrigicĩirie. Ngai akĩmoria nĩ mũkwenda mũthamaki? Makiuga nĩ tũkwenda mũthamaki. Magĩkĩrũgamĩrio Saũlũ mũrũ wa Kisu, na Ngai akĩmahe warning, akĩmera Saũlũ mũrũ wa Kisu rĩrĩa agaikarĩra gĩtĩ ũguo, rĩrĩa agaiga Biblia thĩ. Nĩ mũraririkana ha gũiga Biblia thĩ? Rĩrĩa akaiga Biblia thĩ ũguo gũtigakorwo mũndũ wĩna ndigiri agetani yake, na gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũkaiga mũirĩtu nĩ wake kana mũhiki nĩ wake, akoyaga ahiki anyu othe magatuĩka ake. No ũcio nĩwe mũrenda mũthamaki wa? Nĩwe mũrenda mũthamaki wanyu. Ngai akĩmera hatirĩ na thĩna, oyai Saũlũ mũrũ wa Kisu. No rekei ndĩmwĩre ruo rũrĩa monire na thĩna ũrĩa monire na Saũlũ mũrũ wa Kisu makaria twakinya Sayuni. Na Ngai-rĩ agĩkinya handũ akĩrega Saũlũ mũrũ wa Kisu. Nĩkĩo ndĩrakwĩra it is always to finish well. Saũlũ agĩkorwo mũndũ mũitĩrĩria maguta, na Saũlũ to gũitĩrĩrio maguta tu, maandĩko moigaga hagũthakara. Saũlũ arĩ mũndũ mũthaka mũno na kĩũga gĩa kũneneha. Maandĩko maigaga mũndũ ũrĩa wamũcokete thĩinĩ wa Isiraeli amũkinyaga ciande-inĩ, koguo rĩarĩ irimũ rĩa mũndũ wa kũgucĩrĩria maitho. No maandĩko makaikinya handũ makaiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Samueli akua igũrũ rĩgĩkirĩra Saũlũ. We ona we gũtirĩ hĩndĩ igũrũ rĩkiraga na gũkĩaga. Samueli nĩwe warĩ mũnabii wa Saũlũ, na nĩ akua. Saũlũ akĩona aca mũndũ ũramenyerete Ngai nĩ mũũru mũno, angĩcoka kĩrabu-inĩ gũthiaga, tondũ kĩrabu-inĩ nĩ gũthiaga ta gũkũinwo rwĩmbo rwa kĩgoco. Ũkona mũndũ ũcio ũrĩa ararũga ũkamenya ũyũ ndarĩ na wiki kwa ngoma, ũyũ rĩ nĩ mũhiũ, nĩ hĩndĩ aracokire gwa Caitani. Saũlũ akira ũguo, ona gũtirĩ ndũmĩrĩri na gũtirĩ ũndũ araigua wa Ngai. Agĩthiĩ bũrũri wetagwo wa Endori, agĩkora mũtumia warĩ mũnabii waragũraga. Saũlũ akĩgarũra, agĩkĩra nguo ingĩ, agĩthiĩ kwĩ mũnabii ũrĩa, agĩikara thĩ. Akĩũrio kwenda atĩa? Akiuga niĩ ndĩ customer waku na ndakũrehere indo ngũkũrĩha kĩrĩa gĩothe ũkwenda, no ngwenda ũnjĩtĩrie roho wa Samueli oke twaranĩrie nake. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũgo na ũragũri ti hĩndĩ wanjia.
Mutumia agikira mae karae, agikira mae kabeceni, agicoka agika kadabura ciake, agita Samueli agioke mugima. Uyu urona tari mundu ameigirira. Mundu ureta mundu mukuo agoka raifu. Maraniria na Saulu, magikiaria. No Samueli akiuria Saulu atiriri, guku ni kundehire, guku kwa ngai cia mihianano. Na ngai kuma hau makiumanwo na Saulu muru wa Kisu. Na maandiko makaiga atiriri, Samueli atanakua aturaga ariragira ngai akimwiraga Mwathani igwira muthamaki witu tha. Nginya ngai agikinya handu akira mundu gwitwo Samueli, mundu uyu ndukamuririre ringi. Nimuregete. Ndahoera andu a guku mukuyu na ageni aria matugeneire gutikana kinya hindi ngai aigani aturegire. It is better and it is good to finish well. Mundu gwitwo Saulu thu cia muonaga ikora, no gwakinyire handu agitiga gutengerania na thu cia Israeli, andu metagwo Afilisti, akigarurukira Daudi tondu ni aiguire na itiriirio maguta. No nake njara ya Jehova Ngai iria honokagia andu ake matigakinyirwo ni maitho uria wikaga uru ri, agitura ateithitie Daudi na Saulu agikinya handu agikua. Na gikuo gia Saulu kiari kiuru muno ndirathomaga Biblia ati Saulu athire ngari-ini ya ita agikirio mugwe ni andu metagwo Amaleki, aguthwo na mugwe atihio, akiona ni agurara uru, akiuma ngari-ini yake, akiona mundu wari mukabira hau, akimwira nigetha ndigatuike ndoragwo ni andu aya metagwo Afilisti aya mataruaga. Muamaleki oya ruhio undinie mutwe. No nake Muamaleki akiuga nie ndingioya guoko gwakwa na iguru njurage muitiririo wa maguta wa Jehova. Mundu ucio ni oi gwitigira Ngai. No Saulu ri arora uria gwathie na Muamaleki ni arega kumuraga nigetha reputation na history ndikanoige oragirwo ni andu agathu Afilisti andu mataruaga. Agithecereria ruhio rwake thi, Saulu akigwira ruhio rukimutheca nda rugiturikana na thutha agikua. Riu ri arikiriria atia mundu ari na maguta ma Ngai. Emutikuona ni horu ndamuhoera nake Ngai aroetikira kumuteithia andu aitu. Rugendo ruru Mwathani aroreka turikie wega. Ndukanakinye gacumbiri-ini ga kirima wirwo Erodanugi bururi uria ndakunetie andu a mukuyu mukianjia from the scratch. Bururi uria ndakwiragira niguo uria no we ndugeka atia ndugakinya na rikorwo Ngai atuika muteithia witu that we may finish well. Ndugeithio cio muriganitio mwire ni kaba kurikia wega. Ndungu wa Moni ni kaba kurikia wega. Muru wa baba kaba kurikia wega. Kaba kurikia wega. Na maita maingi shaitani atwihithagira nigetha mundu akarikia uru. No ngenda kuona andu aria marikagia uru shaitani abangite nigetha ukorwo na ngoro na ruo. Ti andu aingi manakua bururi-ini wa Gikuyu gitu matigaga marathima ciana tondu hindi iria waga hinya na warwara hindi iyo niguo urenda gucugurikirwo na wandu aku niguo maracario tonga ugagitigwo ri wiki ugatigirwo cai muhoro ugaheagwo irio hehu. Riu nawe ugatumuka kiugo uge na inyue ndekwo noguo mugeka atia mugekwo. Twiga atiriri transition ino ya kirumi gikaima kwiguka gigakora mwana ri ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Ona riria tugakoma gitanda-ini ri ni tukarathima ciana citu tumere Ngai aromeka wega tondu muthuri ogwitwo Jakubu akinya ni gukua ri ona orite maitho ri maandiko moigaga etira murwe Esau akimwira thie ung'wemere nyamu ya githaka uke uthinjire undugire ndaria ndahuna na nie njike atia na nie ngurathime. Ndenda kwira andu a kanitha uyu atiriri ithue turi a kurathimana tutiri a kurumana. Mwathani arogocwo. Ithue turi a kurathimana. Maandiko haria kenda makiaria maiga atiriri ati Musa hindi ino aretwo kirima-ini kia Nebo gacumbiri-ini ka Pisiga ri ari wa miaka 120 na maandiko makaiga ati maitho make matiori ndageria guthoma kirikaniro haha ndona kirikaniro ni kiranganja no unerehirie namba ndona hai matuko no marathie no maandiko maraiga Musa agitwo kirima-ini nigetha athie Ngai akamurage maitho make matiorite na hinya wa mwiri wari okuo ndukireke ngurathire njuge atiriri Ngai aroikaria mwiri waku wina hinya. Ameni wega. Nduga ringi kaba wirumero rime ameni.
Ĩni Ngai arogwĩkĩra hinya nginya matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio rĩ ũgakorwo wĩna hinya. Na rĩrĩ Ngai areke maitho maku matũre monaga. Ati kindu giothe gikihituka ni urona ndugakore ta cucu wari wa gwitũ ngui yahitukaga akaiga Kamau akira wahituka ongirĩire na nĩ kĩgui kĩahituka nĩ twarega twaiga ithuĩ tũrĩ arathime na Ngai arotwĩka wega na maandĩko maigaga just shall live by faith. Andũ arĩa athingu megũtũra nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na maandĩko maraiga arĩa magwĩte rĩ nĩ moige nĩ arũgamu, ona arĩa matarĩ na hinya rĩ nĩ moige mena hinya, ona arĩa marwarĩte maiga nĩ ahonu. Nĩ njũĩ kwa mũndũ ũraheirwo results nĩ ndagĩtarĩ, ndĩrenda gũkwĩra tiga kũmaka, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. He can make a way where there seems to be no way. Ngai no agarũranie maũndũ, na wenda kũmenya Ngai nĩ agarũranagia maũndũ tuonane thutha wa hema, ngwĩre ũrĩa Ngai ekaga. Andũ marĩrĩirwo marĩte raini magakue, Ngai akamagarũrĩra magatũra muoyo, na ũmũthĩ ũyũ marĩ o muoyo. Ti hĩndĩ twanjia kuona Ngai akĩruta wĩra nĩ areteithĩria andũ ake. It is always good to finish well. Musa arĩ na hinya ũcio wothe, no Ngai akĩmwĩra bũrũri nĩ ũrĩkũ, no we ndũgatonya. Stand against the spirit of Pisiga. Wakuonaga tu o maũndũ makĩhĩtũka nĩ tuge ona ithuĩ nĩ maitũ. Nĩ twanjia kwĩgwatĩra na njĩra ya wĩtĩkio. Tuge atĩrĩrĩ ciana citũ nĩ igũthoma mũno. Ona bũrũri ũkiugaga gũtirĩ wĩra tondũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa andũ matũraga makayaga, tuge aitũ Ngai no amonere wĩra. Na mwana waku twathũkũmire Kenya no athũkũme thĩ cia kũraya. Ona no aikarage nyũmba na agathũkũma mbia nyingĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Mwathani arogocwo. Andũ a Mũkũyũ arata akwa nyendete ndĩmũgwetaga mbere ya Ngai. It is always good to finish well. Nĩ kaba kũrĩkia wega tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto kĩrĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria. Rũgama na magũrũ maku nĩgetha tũhoe. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, nĩ kũhinga tũrahinga mwaka. Na nĩ njũĩ mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ nĩ ũgereire mbara, kabara gatarĩ kahũthũ, no Mwathani arakwĩra horera, maũndũ mothe no mekwagĩra. Maandĩko maigaga tell the righteous it shall be well with them. Ĩra andũ acio athingu maũndũ mao no marĩagĩrĩra. Maandĩko moigaga ona mũtĩ ũngĩtemwo, ona waikara bata nĩ ũikare gĩthukĩ tĩri-inĩ. Maandĩko makaiga nĩ ũndũ wa mũrukĩ wa maĩ mathethũka maguo no makoneka. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ wa Mũkũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ na thĩna, nĩ ũtemetwo, nĩ ũcurumĩtwo, nĩ ũthinĩkanĩtio, no waikara thĩinĩ wa Mwathani na nĩwe maĩ na nĩwe Roho Mũtheru, hakika utachipuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Hinga maitho maku twĩ mbere ya Ngai. Tanjia gwĩcokera tondũ thamaki ũyũ nĩ wa gwĩcokera na kũrora na thutha. Wone Musa ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai na rĩtana rĩa hinya, angĩkahithwo na gĩtarũrũ rũĩ-inĩ rwa River Nile na Ngai akĩmũhonokia, Ngai akĩmũneana kwĩ mũirĩtu wa Firaũni, Ngai agĩka connection mathabu matu-inĩ, akĩreka nyina arĩhagwo iria na nĩ mwana wake arĩhagwo, ĩtagwo added advantage in the kingdom. Mũtumia ararĩhwo iria nĩ kuongithia mwana na mwana no wake. Breakthrough through teo Ngai agĩkũhe, Ngai arogocwo. Musa agĩũka kũrĩte ũguo o nginya rĩrĩa akinyire handũ akĩũraga Mũmisiri na thitango igĩtwarĩrwo mũthamaki wa bũrũri, akĩrwo mũndũ ũyũ nĩ oraganire. Mahĩtia ma Musa marĩ marĩrĩ, oraga Mũmisiri rĩ amũthikire mũthanga-inĩ. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, mehia matithikagwo igũrũ rĩa tĩri, mehia mathikagwo mũtharaba-inĩ wa Jesũ. Hau matikoimbũka na matikonekana rĩngĩ. Ngai arotũteithia, Ngai arotũnyitĩrĩra. Musa ũyũ Ngai atwarĩte na njĩra nene ũguo, na ũndũ wa mũthĩgi wake agĩtũma bũrũri warĩ na gĩkuũ gĩe muoyo. Oya mũthĩgi na igũrũ gũkagĩa ciũra, oya mũthĩgi na igũrũ gũkagĩa na maũndũ, na ing'ũki kahũra bũrũri nginya marigithathi makĩaya kũragwo ma Misiri. Ngai ũyũ wahũthĩrĩte Musa ũũ nĩ amwĩta kĩrĩma-inĩ, amwĩra rĩu nĩ ũgũkua. Mwathani tũteithie tikanakinye hau.
wenda muhuri wa kinanda tuthimathimira kinanda twithikiririe andu aya Ngai twithikiririe tu ni undu wa wendo wa Ngai. Musa uyu warutiirwo wira ni Ngai uguo ri akinya amwita gacumbiri amwira kuria ndugatonya. Ngai urotuteithia, Ngai urotuteithia Mwathani itugakinya kuria twiriragiria tutigatuike no uhoro tumburaga na kanua na tutigatuike twa influencerwo ni andu nginya tugiteania witikio ria twari naguo ni undu wa andu gutugathiriria na ngumo nyingi. Tukwenda kurimira witikio witu nigetha tukagia haria Kristo wagiire. Ni twagutia muno Mwathani, ni twagukumia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoiguaga rwimbo rwe thiini wakwa tukuina ibungo igiri na nigetha tucoke tuhoe na andu aya Ngai na rugaga Mwathani wakwa thino no ta weru-ini ng'aragu na nyota ni muingi ma ni ngwihokete Mwathani wakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani wakwa thino no ta weru-ini inakuma ngoro-ini ng'aragu na nyota ni muingi nyodo wa wira waku ndaririkana ng'endo cia thino ndungata ciaku itũraga na mĩnoga nĩkũgũthaitha Baba umenyerere oiye rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno Jesu ĩteithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa theru. Tumũra kanua gaku anjie kwĩrathĩra wĩarĩrie nĩ kũhinga tũrahinga mwaka ũkwenda gũthiĩ na hinya ũrĩkũ thĩinĩ wa mwaka wa 2026. Mwathani wa muoyo Ngai ũrĩa ũteithagia theru na akamanyitĩrĩra rĩ ndagĩkũnyitĩrĩra na wega wake ndakĩnyitĩrĩra na wega wake that I will venture in 2026 ndĩ mũndũ wĩna hinya ndĩ mũndũ ũiyũrĩrĩirwo nĩ Ngai. Mwathani twahoya atĩrĩrĩ ona maũndũ marĩa mangĩ makĩnyihaga rĩ tũingĩhĩrwo nĩ wĩtĩkio wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanareke Mwathani tũgwĩkũranĩria na kĩndũ kũndũ kana mũndũ kana indo iria cionagwo na ihutagio na moko tũtũre tũgũtuĩte kĩndũ gĩa thogora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twakwambararia Jesu wa Ngai tũteithie gũtobora na kũrĩkia rũgendo wega. Nĩ wega nĩ ũndũ waguo tũrehete, nĩ wega nĩ ũndũ waguo tũnyitĩrĩire, nĩ wega nĩ ũndũ waguo tha ciaku ikoretwo hamwe na ithuĩ twaiga ithuĩ tũrĩ makĩria ya atoria twaiga wega wa Ngai nĩ ũgũtũigana twaiga tha cia Ngai nĩ igũtũnyitĩrĩra na nĩ tũgũtũra tuonete wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩĩa mũno nĩ twakwambararia. Hallelujah. Twarĩre kĩgongona kĩa Ngai ihe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa karũgendo karĩa ũtũrehete. Twarĩ haha mwaka wa 2024 Mwathani na tũgĩkwĩhoka na nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku nĩ watũkinyia mwaka-inĩ ũyũ. Tũkwenda kumbũra kũrĩ andũ aingĩ mũno maringĩkĩte ita-inĩ Mwathani na magakorwo na angĩ matirĩ muoyo na angĩ makahũndũrwo magacoka na kũrĩa moimire. No Ngai njara yaku nĩ tũnyitĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkwenda gũkwĩhoka mũno mũteithia wa maroho maitũ
atĩ rĩu tũrahinga mwaka Mwathani rĩ, ũtũteithie kũgĩa na hinya ta ũrĩa warĩ na Musa. Ena miaka 120 tirorĩte maitho na hinya wake ulikuwa imara. Mwathani ona ithuĩ tũteithie gũikara ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũtwake mwaka ũrĩa Mwathani maandĩko moigaga thĩinĩ wa mbuku ya Korinitho wakagwo hitho-inĩ oro mũthenya. Na mwaka nĩ ũrĩa wa Kristo nginya tũgĩe na kĩũgata gĩake. Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wenda kũhoera andũ a kanitha ũyũ Ngai ũmonie maũndũ mega. No thiĩ ũkĩmamũrĩkagĩra na ũtheri waku. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũreheirwo ndũmĩrĩri na riboti ĩtagĩrĩire, ona mũndũ angĩkorwo mũnabii wake Samueli nĩ akuĩte rĩ, Ngai ũmũteithie ndakae gũthiĩ kwa Waing'a kũhoya kĩrĩra, no agwetagĩrĩra na akinya harĩa Daudi aroigire gweterera ndetereire Jehova, ngirĩrĩirie nake akĩnyamũkĩria. Ngai ũramũkĩria mũkayo witũ, no twĩteithĩrio rĩ Zayuni. Nĩ twakwĩhoka mũno, nĩ twagũtĩĩa, we Ngai tuĩka mũteithia witũ. Tũnyite na hinya wa njara yaku, no tũtware na mbere. Nĩ tũkwenda kũrathima ciana citũ na tũmarĩrie kĩrathimo. Maandĩko maigaga nĩ magatuĩka nene na ing'ara bũrũri-inĩ. Twaiga ciana ici nĩ ndathime. Arĩa maracokereria mararĩ gwa cũcũ, arĩa maracerete kwa mama we na kwa ithe, Ngai ũromagitĩra magĩcoka. Twaria gũtũũra muoyo na kũgitĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maroho ma nduma marĩa matatwendagĩra wega, nĩ njũĩ ngoma nĩ ũihũrĩtie ndaya arĩa andũ arĩa ũkũũraga mwaka mwerũ, no tũrenda gũkwĩra nĩ twaregana nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We stand against the spirit of peace ga, roho ũrĩa tũmaga andũ matigakinyanĩre ũrĩa Ngai endaga. Twaiga Ngai nĩ ũkũgĩa na mwanjio mwerũ thĩinĩ witũ, na nĩ tũgatuĩka ũrĩa wendaga. Rathima andũ aku no meke wega, no matongie ngoro-inĩ ciao. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Tũhingĩte maitho oro ũguo, ngwenda kũũria kĩũria kĩmwe, na kĩũria gĩkĩ nĩkĩo ndoririo na kĩndeithia. Yawezekana uko kati yetu na unajijua vizuri sana ndani ya roho yako kwamba mwaka unaenda kutamatika na hujamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. No wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na mũhonokia wa muoyo waku. Nĩ itua rĩega thĩinĩ wa matua marĩa matuagwo. Andũ maandĩkaga resolution makaiga nĩ ngũhikania mwaka ũyũ, nĩ ngwaka gĩthono mwaka ũyũ, no itua rĩrĩa rĩega ũngĩtua rĩtagagũconora nĩ gwĩtĩkĩra Jesu mwana wa Ngai. Yawezekana uko pale ungetaka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako, tutaomba na wewe. No guoko gwaku kuoya na igũrũ tũhoe nawe. Kuna yeyote nĩ harĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtĩkĩra Jesu mwana wa Ngai atuĩke Mwathani na mũhonokia wake? Rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ ndĩroria atĩrĩrĩ, yawezekana uko pale na haujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kata zile pengu, kata zile nira, ukimbie kwa Yesu. Wĩrĩ hau na wenda kũhonoka, no guoko kuoya na igũrũ. Kuoya guoko nĩ kuma gĩkuũ-inĩ ũtonyete muoyo-inĩ. Uko pale, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Tũteithie tũrĩkie wega, na ithuĩ nĩ tũrĩgocaga na tũkumie rĩĩtwa rĩaku, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Kanitha nĩ uge ameni. Hũrĩra Mwathani rũhĩ, mwĩre nĩ wega. Ngai arogocwo, Ngai arotũrathima. May God bless you. God do you good. Amen and amen. Thank you mũhunjia witũ Bwana Njenga nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa goro. Tũmwĩre atĩa? Abarikiwe, si ndio? Rathimwo, rathimwo, rathimwo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Nĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Martin Wainaina, na rekei tũcokie ngatho Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa hau watũkinyia, atĩ hau ũtũkinyĩtie nĩ Ebeneza. Tũrakũgatha na tũgakwambararia nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wothe watũhe. Nĩ tũĩ nĩ thikũ ya 363. Tũracokia ngatho nĩ thikũ icio ciothe ũtũhĩtũkĩtie, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũmenyerera, na rĩu ningĩ tũrakwĩhokera thikũ ici ingĩ 3 citigaire atĩ nĩ ũgũtũkinyia na nĩ ũgũtũrũgia.
na nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Akai tũhoere cai. Ningĩ mwathani nĩ twacoka rĩngĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hau watũrehe. Nĩ tũracokia ngatho nĩ kĩrĩa tũngĩnyua na tũngĩrũmanĩria hamwe, tũkĩrĩa na wendo, tũkĩrĩa na ũiguano, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Praise and worship, matuhe rwĩmbo rwa kuma. Kenya tuwe kĩrathimo naguo wega. Jesu Kristo na ũndũ wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Gũkinyũkia ũkahora njerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke hena Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia nikahota kana nyote na gũkũria gũtangĩgereka na thĩnjega Jesũ Kristo nikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia nikahota kana yote rĩrĩa ngũigua tha ikĩnoga hinya mũingĩ